Yo mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ. Gĩthiĩ ũmete rĩu. Kendĩkie kũhũra gaka kamwe we ũthiĩ. Sawa. Ah, Shiro. Ngai. Shiro, nĩkĩ ũrarĩra? Nĩkĩ kĩũru Shiro? Shiro tiga kũrĩra. No nĩ tũramenya trimester ya mbere ĩkoragwo ũguo. Kaĩ mũĩ Ndingĩeheria machipo maya maratũma mũndũ aigue gũtahĩka. Shiro, Bethe ũrarega gũtwĩra nĩkĩ na ithuĩ tũrĩ arata aku. Ndiendaga kũmũ stress na mathĩna makwa. Shiro, Mwana-rĩ, nĩ kĩrathimo. Tiga gũtinda hau ũkiuga atĩ nĩ stress. We kwanza Suzy ndiendaga gũkwĩra nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa warĩ naguo. Thĩna ũrĩkũ? Ah, miscarriage ĩrĩa yaku. Ũcio nĩ ũndũ wa tene. Na ũcio ti ũndũ ũngĩtũma atĩ njage gũgũkenerera tondũ nĩ ũragĩa mwana. Na ningĩ nĩ njũĩ ona inyuĩ mwĩna mo nĩ mũkenete mũno. No menya kwanja niĩ nĩ ni godmother. Kana nĩ tũmahatha nĩkĩo ũrarĩ ũguo? Niĩ ona ndiraigua ũru nĩ ũndũ wa kũgĩa nda. O nĩ aramĩrega. Atĩ? Oiga atĩ nĩ ya njoro. Ti ya njoro kagũrũkaga. Mũndũ ũngĩra Shiro ũguo. Ũngĩhota atĩa kwĩra Shiro ũguo? Atĩa? Atĩ nda nĩ ya njoro. Akĩrĩ yake? Ndũtare kuma rĩrĩa njoro ĩrĩga gũkũ. Oh, we ũratara kuma rĩrĩa ĩrĩga, no ndũratara matukũ marĩa ũikarĩte gũkũ. Ndikwenda kũmenya. Njoro okire agĩthiĩ rumu ya Shiro. Ũtukũ kahora. Rũcinĩ Shiro amwona agetua surprised mũno. Nĩ kaũndũ mabangĩte harĩ script. Mo ũguo ũraria we, ũgoka kũ regret na nĩ ũkona. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩrira maica-inĩ makwa nĩ kũrera mwana wa kĩmũndũ kĩu. Mũndũ ĩno nĩ yaku na ndikwenda ngucanio. Ti yakwa. Na thiĩ rumu ĩno ya thĩ. Bedroom. Wabatara ũhũrĩra Njoro thimũ. Ahũrĩre njoro ũndũ ĩ. Mũthenya ũcio kwanja ũraiga ũhoro wa njoro. Triza nĩ aheaga story ĩyo na kwanja njoro araire gwake. Ici mbica. Coke atinde akiuga haha ti yake. Ĩno ti Photoshop. Niĩ nĩndonete kwarĩ ũũ no ndiatindire ngiuga ndiendaga haro. Babe. Sorry ma please, njohera ma. Nĩ wanjĩra ciugo nditũ mũno na nĩ kuonania ndũnjĩhokete. Thiĩ, ndĩcirie. Hi babe. Werwo thiĩ. Ndingĩgũtiga ũhana ũguo. Anyway, ndĩ bedroom ĩno ĩ haha. Wabatara ũngore kuo. Tiga kũhana nĩtũkũrĩra. Shiro. Na makatiga kũrĩria mwana. Kana me niĩ nĩ ni godmother waku sawa? Njĩtagwo Sonny the Diva. Mwah. Ta makanginya nĩ gaikia iteke. Na niĩ njĩtagwo Suzy. Nĩkaraigua. Tũhũre ga selfie. A E I O U. A E I O U O U. U ũkagucia U. U hapana. U A E I O U karĩ natharĩ tũrĩ. Abukundu fukumumu. Tũranjĩra icio hanini. Hana atĩa rĩu? Ai ũyũ nĩ mũgĩkũyũ rĩrĩ inyuĩ rĩrĩa mũgĩkũyũ rĩrĩ. Ai anga nĩ mũturũkana. He's called Moirori. Pia yeye anaishi hapa. Oh, more housemates. Ngondwani baba yi mukinjengo ko Meru. Mutambua nyini mailuminati. Ĩno na ti Turũkana. Ũyũ nĩ mũmĩrũ ũyũ. Baite mũrũme. Eh, baba murume. Mũgũka. Imefanya nini muguka? Yo mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ. Tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe. Tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe. Tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe.